Essy ucio ni oke haha acokie athire kurumana niki handu ambe ake acokie ciuri icio ikuragio agiokire haha ta mungwana korwo ni mundu mwega wena hakiri gitumia kinene gitari hakiri kio kina mutwe mwega kungira kiranjira nie ndi na depression kio tondu gitire depression ri kio tondu gitire na depression ri kirathi gutinda gikiruma na kuga gika atia aya nie ndingegotambura njangiri ino nie ndire kindu uheaga ndangari ino na ndire hingo ingigwikira mathabu ndagika ona imwe ona ne mbia ciakwa wina cio na nicio nginjokeria iria ndirakurutĩire igongona na iria O rĩngĩ mwĩroreri witũ wa Movies TV reke tũkorwo tũkĩrora maũndũ ma mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Heseh kuma hĩndĩ ĩrĩa angĩkorirwo akĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na agĩkorwo agĩkĩrutũrũra maũndũ ma Heseh kũrĩa akĩanjĩrĩirie na thibitarĩ na agĩkorwo agĩkiumbũra maũndũ magĩtũmire andũ aingĩ makĩmake mũno. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ gwĩtwo Mary wa Heseh ndagĩkirĩire hau nĩtumuonete nĩathiĩte na mbere na kwaria na agĩkinya nginya handũ nĩakĩhoya mũhera kũrĩ Heseh no ĩndĩ andũ merĩgĩrĩire atĩ nĩegũgĩkorwo agĩkira ndakĩrĩ agĩkira kumana na hĩndĩ ĩrĩa akĩingĩrire gũkũ online na rĩu nĩagĩkoretwo agĩkĩgia ciongo cia andũ aingĩ mũno thutha wa gũkoragwo akĩingĩra live maita maingĩ na gũgĩkorwo akĩruta irumi ciĩna magikano-inĩ gake na agagĩkorwo akiegerera ũrĩa wahetia hanini kũmũhutia mũtũrĩre wake. Mũthenya wa ira nĩtũrakĩonire nĩmaragĩũkanĩrĩire mũno na mũndũ ũĩkaine ta Essy wa willy na oho mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo dada Sarah na tũrakĩona Mary wa Heseh nĩaragĩkorwo agĩkĩingĩra live na aragĩkorwo agĩikia mũndũ ũgwĩtwo Essy irumi nyingĩ mũno kũrĩa aragĩkorwo agĩkiuga atĩ nĩmarenda gũkĩmũthũkĩria igongona rĩrĩa akĩharĩrĩirie mweri mũgwanja mweri-inĩ wa gatano rĩrĩa aragĩtanya atĩ gũgĩkorwo akĩrugũria atĩ maũndũ matiganĩte na mũthenya wa ira aragĩkiuga atĩ Essy wa willy nĩagĩbangĩte gũgĩkorwo akĩmũthũkĩria igongona rĩake oro hamwe na mũndũ ũgwĩtwo dada Sarah. Maũndũ maingĩ na maingĩ mwĩroreri witũ nĩtũkaga na ciũria nyingĩ mũno tondũ nĩtũronete mũndũ ũretagwo Brian Chira arahanaga mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Heseh nĩaraingagĩra live na agagĩkorwo agĩkĩruma andũ na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mary mwĩroreri witũ akĩhanĩte ũguo na andũ aingĩ mũno rĩu nĩmaraicĩte ciũria nyingĩ mũno hihi mũndũ ũgwĩtwo Mary wa Heseh angĩteithio na njĩra ĩrĩkũ kumana na hĩndĩ ĩrĩa agĩkorwo akĩrutũrũra thiri ciao na mũthuri wake na oho na bamĩrĩ yao na oho agĩkorwo agĩgĩthũkĩria mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya rĩtwa nĩtũronire thutha ũyũ nĩmarakoretwo mahũrĩtwo mbica nake na oho Mary agagĩkorwo akĩanjia kũatende magongona nĩ tondũ nĩaronanĩtie hihi tagĩcenjetie mĩtugo yake na rĩu ciũria nyingĩ cikĩihũire gũkũ TikTok andũ aingĩ mũno magĩkiuga mũtumia ũyũ akĩrĩ na depression hihi we ũngĩona nĩkĩ Mary wa Heseh nĩ depression nĩgũgĩkorwo atakĩrĩ na mbeca kana hihi gũgĩkorwo atarĩ na ũndũ angĩka. Kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩtiganire na Heseh mwĩroreri witũ Mary nĩagĩkoretwo agĩgĩka maũndũ ma magigi na maũndũ ma kũmakania nĩ tondũ hakĩrĩ ona ka video karagĩkoragwo gagĩtrend mũthenya wa ira kana iyo karĩa aragĩkorwo agĩkĩruta kiremba agĩthiĩte live na aragĩkorwo agĩkĩina nyĩmbo cia ngogoyo kũrĩa arakĩoneka ekĩrĩte nginya mũbuto na akĩrĩ na mĩinĩre rĩngĩ ĩtakĩrĩ ya njĩra ya gĩkũrinũ kana mĩinĩre ĩrĩa gĩkĩinagwo nĩ andũ a kawaida na ũndũ ũcio ningĩ nĩũragĩtigire andũ aingĩ makĩmakĩte mũno nĩgũkĩrigwo hihi mũtumia ũyũ rĩ nĩkĩ hihi akĩgeragĩra kana hihi nĩkĩ akĩrĩhaga ona kana hihi nĩkĩ angĩkorwo agĩkĩenda na mũtũrĩre wake. Mũthenya wa ira nĩtũrakĩkorwo tũgĩkĩona nginya mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mam nĩaragĩkorwo agĩkĩmwarĩrĩria na njĩra nene na arakĩmwĩra anyihanyihie irumi nĩgetha agĩkorwo agĩgĩteithĩka na aragĩkorwo agĩkĩmwarĩria na tũrakĩona Mary nĩaragĩtinirie live yake na kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩkoretwo agĩkĩarĩtie rĩngĩ
no mundu ugwitwo Essy wa Willy ni aragikorwo agikimucokeria na aragikorwo agikiuga gutikire besha enacio ciake ni tondu mwiri wa heseh ndungu aragikoretwo augite ati mundu ugwitwo Essy wa Willy hakiri na besha agikoretwo atumirwo ciake no indi ndakigana gukimunengera na aragikorwo agitheria maundu macio makiri hamwe na mundu ugwitwo Sala tondu maragikoragwo magikirumanio hamwe na marakirumwo irumi cirakire na magigi muno iri iragitumire thutha wa mam agikorwo agikingira live inio ya mwiri wa heseh ndungu na aragikorwo agikimuhoreria kuria aragicokagiria ona mundu wakagukimuria kiuria gitari kiega ni aragikoragwo agicokia na njira iria tagiriire na ndiwe mwiroreri witu we ungiona atia tukiri ata agikuyu ri kana a Christian ri we ungikiona mundu gwitwo mwiri wa heseh ndungu agifati gwikorwo agika atia twanakiananire nake hau gabere na agagikorwo agigithaitha andu makorwo magikimwoya njiriria kaundu arikaga karage gwituma akorwo minds ciake cikire busy na oho agikorwo gukitwarithia mbere na muturire wake ni tondu akiugaga ati mundu gwitwo heseh ndungu niwe wagikorirwo akimuthukirie wira wake ni tondu ni agikoretwo na besha no hindi iria magikoretwo makinyitanite na heseh agikorwo gikimuninira besha ciake na riu ndakihotaga kwiyanjia agakiuga akiri na ciana na agakiuga ni marakiaga nginya irio na riu arakiugire nginya muthenya wa ira maragikoretwo makihetwo besha cia kuria ni thutha wa mam na ni wega muno mwiroreri witu guteithagia mundu hindi ria muoyo tondu twanona miri ringi na ringi akiugite nginya ni egukorwo agikiruta muoyo na andu magikorwo magigitengera kuu gwake muno tugikiona nginya mundu gwitwo watero wa matha na oho Bishop Kiama ni agikorwo agikingirira uhoro ucio na magikorwo magikimwariria na miri aririo augaga we arenda undu arikaga uria ugikorwo ukimuhotithia gukorwo akiehereire maundu maya ma nendaini na oho gukorwo akinyihanyihitie irumi na tugikiona ni agitiganire na muthuri wake na agikimuherera no kiuria ni giki mundu ogwitwo Mary arigikaraga agagikorwo agikirumana guku nendaini cia ukinyaniria ni tuona mundu gwitwo Essy ni agikorwo agigicokia na agikiuga gutikire besha akiri nacio ciake na agikorwo agikiariria arumiriri yake na andu aingi matiganite ni marakiaria guku mwena wa TikTok muno tondu niku agikoragwo agikingira live na magikenda mutumia uyu agikorwo agigetherwo mundu wa gukorwo akimwariria nigetha andu matigana agikorwo magigitengera ekiri too late na mwiroreri witu hari na tu video tumwe turi aragikoriro agikiaria na gukihope ni gugikorwo ugikirorera na gwira guku ni kwa Mumbiz TV wakirike kuona video citu ukamekaga sure ni ura subscribe ni ura like na oho ni uratiga comment yakwa comments section ini.